Era buena la tadiquería, era buena la famediquería. Mudanya wa sande kaka meme kayo kamwe gamwe tukuyura gira itari moyo Lucy wakoje itari moyo aduma kaho noka aduma gete kia kanyo yo pakuti le wa kera ndimo le wa kanyo adora le wa kanyo tuinge hamba Na tururu mie mwe hoko, ite hali ya mwe. Kumadi na sara kinyadha ina. Netoko eti dharo e gai na doli gagwa idharo. Waka meme kayo kamo igi mudhenya wanki umi aroshi ni program itago itaha aria moyo na nije itago Lucy Wago jiri nenye damuadha ni konokia na kaji guiratha netuareki idhari ya dhinashara na toigua mohoro madha emwe idhari ya dhinashara na tuahota guodhatha ya gayo yo tuahota kuigua programu yitoria gukorwe hana muthenya wa umuthi and it's amazing ni horo wa magegania muno ati tugukorwa na program ina maundu matiganite magwikira ngoro citu hinya tugithie na mbere muthikiriria wa kameme o haria hothe ungikorwa urathikiriria rucini rwa umuthi ngakunyita ugeni once again ngakwira wiharirie ni tukorwa maundu mari ati no nginya nagie tutigane namo mitugo miuru ihanikaga makanithaini hinikaga mawirainde maitu mitugo miuru igatuma turanwo na ngai na lazima tu dirishe jugiri atirere koro muthenya waira president yaranireere ru andu othe macoke makanithaine rucio mitugwere tutangienda kona thutha wa maria tugereire ni riku na nige oho ndoiga atirere na ni joy huthirirwo ni ngai kugo oguo ona tungianirwo ni tucokei makanitha andu aitu hena miaka ndiroiga ni huruke ona nini ngunyita oguo na hena ciana citu ni citigwo mucii mundu ngihota kubuata online wega biu wachakae ni athiĩ na mbere na kwirorera service cia online no aria matangihota macio niho megukorwo mekanitha makigaya na andu matiganite to the glory of God. I want it like this. To the glory of God. I want the YouTube like this. Haya, haya. Namashio mwode no maito. Na daku irate tukwe daguthi enabere na kukota ukuwa ni horo wako iga matawa maito. Maka nite. Keeping the fire burning. Hemaguta tawaine jaka nage. Hemaguta tawaine dahoya. Ni uje dole ile kwe tukila Evangelist Lucy Wago jiri Facebook. How about YouTube? Evangelist Lucy Wago jiri tui hamwe. Nigeza tu thiena berena kuiga kugatereri. Hemaguta tawaine jaka nage. No ginya nagia tu wakane. Na tu tigu wakana dakika shiga nona apana. Togu wakana kinya goke. Tutigwa kana thiko sigano na tucoke turikanie na kuo asha tugwa kana kinyaguke inai hosana hosana mudhamaki wadhamaki inai hosana hosana mudhamaki tucoke twira mwathani atuhe thayo ngoroini uhe thayo ngoroini hurukage tondu twaga kwihoka mwathani na tumwire atuhe thayo ngoroini tumwire atuhe maguta maitu maikare magiakanaga ni tukuranwo na ngai. Ladies and gentlemen, niyo topic ile turathie na mbere muthenya wa umuthi ndinyihitie muno gwaka membe kayo kamuiginaga kunyita ugeni turathimwo hamwe at the same time ati ona kuhana oro uguo tukiiga matawa maito makanite na tukumaiga makanite atia kuiga matawa maito makanite tigu kwira to nigukiire gwaku ikare ni andu mwe dikana ni ignorance kana ni kana no kwenda kunjogothoro uguo ati riu wa ngunjiri jigeta wakwo na riguo maguta mena goro jige thitima oni na thitima ena goro. I am talking of our spiritual matawa matawa ma maroho maito maikare makanite matawa mama roho maitu. How do we keep our lamps burning? How do we keep the fire burning? Tugihota atia kuiga matawa ma ngoro citu magiakanaga riria twathoma kiugo giki kia Ngai.
Rili atu wa thoma kiguwa geke kia gai. Tuko hota kuiga matawa maito. Magi ya kanaga. Hemagu tata waine jakanage. Hemagu tata waine daho ya. Hemagu tata waine jakanage. Jakanage ginyago ke. Inaihosa. Na kinya mwadhani uhewedo. Ona dadho makiugo ye kina degete kie. Joke mwadhani ahewedo goro ine. Eh? We dogoro ini hotage kwedane. Uhe we dogoro ini nyedanage. Oride matawa maitome ukoro mage akana. Eh? Na uhe odaithie kuobe. Tuikare tuwadhikete. Hego wadhika goro ini. Natiga iroka kutuma wadhike. Niwe mweni yoko make a decision. Ya hago wadhikira kigoge yake. Kumenyele na wadho yu wagai. Niguo toi nagadhine wake gosho last Friday. Na nige kumenyele na wadho wa furuli. Otole ya furuli yoto wale. We have got to do that. Naguo gosho yu soke reje. Jehovah, tuwe hamu wado ito, uguwa nuguwa toko iga matawa maito maka nete. Na ya mituguwe no miuru wago, jiri uratu wera nereko, mituguwa miuru ni toko mirora. Dutha wadagi kaitare nini. Na toshoke, gwerilegi viku hada dhaigire, toko korona Dr. Nancy Nyaga, tukia rileria, toko di toko tukanagia mayamote, tukia rileria maudumaria marito matokoraga, dhine wa mutore, umenye ni atoru dhine maudum, maigimu no vya ina another level, na guagosi ushoke rerega yoyo otoraga muwayo tene na tene. But for now, ladies and gentlemen, in all humility, denyi hetie muno, norikana heruga no dako ige ire itale dako he, jitekiria gutuare furori wa Amerika, na tudhieto igire kodogo itago Atlanta, Georgia, tukore muhujia, wetago karoba, wakiroko nene gutuhoera arenda gutuhoera no mutungatiri ni gwenda kihunjio uri tumona kihunjio gwaka memeka yuka muingi gitari kia dagika nyingi umuthe diretagira kihunjio no oigania gutuhoera reke tukiumagare ithuothe America tumekuja twabata kuma hari ya airport twabata na farafara nene itagwo 75 twakinya handu twakora ingi itagwo Barrett Parkway hari ya 46 achana na hiyo po. Toigira dhine wa hali oguo wapi na ito waje chana nae wa gojiri. Aletha emwe na daika mirogo za tuna inyanya. Midamu hivya dhine wale tuwalea jeso. Malitua makwa ne Pastor Karumba Kiroko wa kuma Atlanta, Georgia. Kanithawa Kingsway. Na nidira datuhoye nefululi mitu nefululi tuwe dete. Nefululi tuhoye agira. Na tuge tiki ya tiga inera lutawira mwega. Dhine wabululi mitu. Na lekai tu diberi agai tu hoe. Gai the witu ove inoare tuare Jesu Kristo we uturaga muoyo. Mumbi wa iguru na dine tulagu shokeri ya gado. Nituloka bere ya kutuki kuilane wa agiri hile. Na wewe hinya we gai kehoti. Na gutile gai ugetawe. We nuo bire the ove. Na ugekira mehaka. Na ugetuwe vuruli wa Kenya gai the witu. Tulagu shokeri ya gado. Ni undu nuwa tuheire hinya muadhani. Ugetuma tutu wekashi ya nashi ya kukona. Na ugetuwele atene ni muadhani. Ate kuongekage ya nahi, na venare. Kuongekage ya naruole. Kuongekage ya na maithori ile. Kuongekage ya na angaragule. Ona kuongekage ya na mwenyumu wa kengu ukire. Ate gaide vitu toge kenye hiyare. Toke bere ya kule. Totigana na waganu wa itole. Witole. Ate gaide vitu ni ukahoni ya bururi witu. Nekio mudha nya omudhe gaide vitu. Nelaoka kulewe. Gaide vitu gahoya. Otuahere mehia maito. Otuahere mehia mashiana shito. Otuahere mehia mashiari aito. Otuahere mehia matogoria aito. Gaide vitu ohani ya buruli vitu. Na mulimo shiore. Oke tere. Netura ukoma. Mulimo wa COVID-19. Netoko komete. Ove inoare tuare ya Jesu. Toko igatelele. Mulimo shiore wagidhio hinya. Ne wagidhio kiene. Ove inoare tuare ya Jesu. Na kuti kuruwara aduage, na kuti woku adu, oveinu wale tuwale ya Jesu. Gaitha witoto kawa ya tereli. Leke kugia dhayo, leke kugia nohorelu, leke biashara ihigoke, leke gaitha witu asianaishoke mashukuru, leke mutolele gaitha witu, ushokelele haria urare gaitha witu. Anu madhie na bere na biashara siyao. Madhie na bere na maiwira mao. Gaide witu la adhimadu wako. Tuigwire dha baba. Ni undo netuwe jihetie. Na netu kwetete. Na we ni uto igwete. Na we gayore ya uigwa mahoya. Netu lage kura adhima. Na kutoka kwa bari ya dia. Toko igane wagire hile. Getu onekele gai.
gituonekere baba niwe tureta ni undu wenuwe ngai witu niwe turakaira ni undu ni utuiguaga niwe tureta baba ni undu ni utuiguaga twagwito guo o thini wale tware Jesu Kristo mwathani witu. Amen and amen. Leto aria gaire rogo so thank you muno mutungatiri next time tukwenda kuigua kihunjio kuma kuriwe na riu ando itwa ria mukoragwo ja bururi tugacokia ngatho ni undu wa inywe gukorwo ni mwanyitana hamwe nani leto aria gai rirogo so once again to a live thine wa Facebook Evangelist Lucy Wangojiri na thine wa YouTube Evangelist Lucy Wangojiri iko sawa we can work with it mpaka ifanye kazi to the glory of God ni mitugwiri kwino tugutigana nayo nigetha matawa maito maikare makanite haya tukihariria moyo mothe tondu rugwirie dagika itari kuraihu ni tungo tukiingiria Dr. Nancy Nyaga thine wa mitambo ya kameme kayo kamwingi no na uririkane again turi ona Holy Communion itikiro amogwo Holy Communion ni giathikia mwathani ene wi haririe ni getho ri turianire hamwe irio cia mwathani irio iria andu mariaga makegwatira ciama irio iria andu mariaga gukagia na breakthrough icio ni tungo tukirianira hamwe nawe naguo goci ucokerere ngai uyu turaga tene na tene. Hallelujah. Kuma bururi wa Kenya guthiruruka matura matiganite. Utugi wa Ngai uyu uromuigana riu nginya tene ona tene. Haya, hari na mudu gwitwo wanguji tuthiite na mbere wega. He rwimbo rwitagwo kiundui. Wa live ikienda uthake. Sanixon ni kiundu kiriku. Ngai akurathime muno. Kuma Kameme FM official hari na mudu ranjira karibu sana wanguji hata Meru kuje. Okay, Meru siku moja ikifunguliwa tutaonana to the glory of God. Mwagi wako omu, eba si Muranga no thayo. Gaithiri ya wajue mako geni no mwiretu ya metaboine. Haya, Sami wa Mirela Naivasha. Weo represented Mirela Naivasha kwa igadhegi omuno makeria. Jim Joroge, tuned from Kiabu County. Wow, gaya kura adhime omuno my sister. Charles Ireri wa Shamata. Thegi omuno kujirite nyadara wanekwega. Kameme FM official, donyo shege, donyo Jerusalem. Sorry, kina gofu. Weo represented. Kwa igane thegi o gaya waga isio the aro mwekawega. Jackson Mwoga, praise God mom, na kutakia mema unapoendelea. Noga hithia St. Philip Church mwena wake harago. Iga thank you muno gaya mwekawega. Wow, mini. Dani omulegi ura igaroa hii, Acacia, well represented. Nogi nyanagia togeiga, matawa maito, makanete magoro. Tutekoro wane hinyane maria marahanika. Tutigetekirie the circumstances around us. Define to ya to etore to ani maria marage turagerera ni tutige kureka maria turagerera matutue maritwa ni twitikie uri akigo kia ngai kiaritie uhoro witu roho mutheru wa ngai thamakira andu aku tugithie na mbere na kumwira nowe wiki mwathani ari thae mwena dagika 44 Sunday ya mbere ya mweri wa June wakameme kayo kamwingi wiki aria marajaririe kuhitukira Facebook ya Evangelist Lucy Wangojiri as well sio the tukorora hamwe ona ninge YouTube ngai aromutuga Thank you.
Dr. Nanze ni akinyete no itana muigiria mitambo ini ngwire uria tukurikanire muthikiriria thini wa kiugo kia ngai twathomire muthenya wa Sunday na nitukugweta oringi rucinire wa umuthi kuma Mathayo 25 imwe kinya 13 na nitwathomire no njitikirie twage guthoma riu yothe rucinire wa umuthi ongorwo ngikuririkania yaragi uhoro wigie airitu ikumbi utuko metereire muikania marina matama kanaga atano matama o nimathirire maguta makirari ange mamagaire tuhei maguta manyu nao makimera asha asha makirega kuheana maguta ni tondu mundu ndagiwo ni gucia maguta make na mundu meharirie metereire muhikania makirwo tutio tutiramwira ni ndegekaire kuna ni muthenya uriku all you need to do beautiful ladies, no we karamu ready. Mudu ena gwesi ake, wako haka lipstick ake wega ta wako jiri, watu wadodeka tuwarato wake. E haririe wega, no muhikania no hoke dake koi moe, oyode. Mudi kirelia. Vini wa research ya kwa dira onatiriri, kudugu wetuo gariri. Jesu Kristo aki hea na gore kanweno, ahea na gatodo, that was the culture ya kuri ya gariri. Muhikania atu warago orie mwiretu ole ya reda. Na akimuria amuheaga gikombe kana tuge grathi ya difei wona wa menyua ni wetikira kandeno wona weiga gutiroko ndu ni waregana na kanderia riuri warikia kumenyua ri wacokaga gucoka kwima mwanyu ndukaingire na ihenya gutiari na ihenya taririe rikoragwo kwe thiko ici mundu tondu ni akwira ni akwendete ukoya mirigo thio gaikarage gwake mundu tondu ni akwira ati niona no nguhikie ni no nguhikie tondu unyonaga uguo ni no nguhi ukoya mihiko mirigo akiumira wira agagukora mweterire murango-ini na ndanakwira akwirie no nguhikie no ndanakwira ni ngukuhikia na ndokite kinya kwanyu na ndoiyo kinya kwanyu maundu maria tugeragira thiku ici ni maingi but this is the point now the culture uduire no ri andu maikaraga kuria Canal of Galilee wari yo mwiretu thie weterere riu mwiretu agietagirira ugeikara wetereire kinya riria kanda nayo kanda no iroka gukugira ri ona yo nderagwo ndiakoragwo yuwi ni muthenya uriku kai kugwa hanaga atia wa ngonjiri uguo niguo kwari ati ndiakoragwo yu ii kanda ndiakoragwo yuwi ni muthenya uriku ikathie kugira muhiki no wamenyaga ni ithe wa mwanake ni ekwira mundu ni egukwira mundu thimo amwira na tondu wonaga kanda ino tondu ireciria ni umuthi gweterera kinya ihura miaka 27 gweterera kinya ihura miaka 30 ithe wa mwanake niwe wetagirira mwanake agaikara nake ari ready mwanake agaikara eharirie muno kugira muhiki ready onake ni eharirie anytime nyundu wa gwathikira ithe muthikiriria muthenya umwe wa muthenya ri muthuri ithe wa mwanake ri akera kimwana giake we muri wakwa ukira ukuga ati awa riu muhiki uria wanjirite ni munyetikira ri mbugire riu mwanake akainaina akagega agokira guthii kugira muhiki wake akenete muno agithii kugira ri agagi muhiki agakiharirio wega magaikuo gutwarwo hamwe na riu ngerekano ino Jesu akiheana nikio giatumire kinya acoke kana ya gari do you remember ati kiama kia Jesu kia mbere aringire Canal of Galilee
kema kia Jesu kia bere. Ari gire kana ya Galili. Na huku waliga kia mageke. Nekuwa kwa gire difei. Ore deli wasio hiki badhi yaga. Nekuwa ruwa mwana kere tuwa ta previous night. Hiki nilo siyo reudio. Okera umagare. But the point is, ladies and gentlemen. Roho wageja ratuwa lagiri ya last Sunday, if you remember. Uguwa noguwa kore vie. Hede ya gushoka. Kwa Jesu Kristo. Kugira kanitha wake, the bride. Jesu heanaga gire kano uguwa. Ate mwanake doe, noithe owe. Rukinya mwanake owe tuwa Jesu Kristo doe mwethenya ni uriko. Noithe. Gai mwene hinya wode. Newe owe. Adwa gimaro igayo ugyo na korona kogithi uguwa. Jesu ru ni unugu soka rasoka kutiri mudo owe. Ono kutiri muguwele liye. Ono dukeiro ni mudo watiri mwadhani ya rajari ya rajari ni next week. Kutiri kwa jogiro ni muhujia. Oki ya kuthi omere ya soki ya kuwelero. Wajera terere mwalito radhi. Okamenya ni maheni. Niki. Todukiko kia gai niki your standard. The word of God is our standard. Iki niki uitu ilago oria gugu ikarano oria kuri. Na kiko kiki kitu ilaga na read the scripture tuwe kare kia program. Iki kitu ilaga ate kinya Jesu Kristo doe. Neithe oe. Ne gai yoe. Gusoka kwa gaturume. Now. But because we don't know time. Gitumigia kuhane kiyogu tutuage kuiruwa ni mwako oliku. Ta Kenya. Kenya kugia niru. Kuiruwa mwadha ni Jesu wakagira kanitha wake December ya 2020. Kana 2022. Aduma ageka maudumare mawaganu mwadhe. Oru wadhe. Aduma ageka. Magetha bia guo na igoro, matiga na agotha bia goro. Atu magione kanagana guko igoro, no goro siyao. Atu matigi koro meharili, agi magi koro mahanoria, ali amaro igagamu denya waira. Ate tuwete lile president ya tagada miku kathiyune ya adhira na lockdown. Tuka menyuwe kinya roshine. Ate jirajaga agu diigu shokeri ya gaigado, niko menyuwe kinya roshine. Kristo tuigwereza. Mwadhani tuigwereza. Riu tuatigiri watu hano uo. Tuduna Jesu wakia bata. Lili atura agu kothi wakia bata. Wigira dina mutika tasia nasi ya gori ya hii. Rahomu dheru ni ya wakako muikaragia. No uo dadhi no uo gashoka. Rahomu dheru. Mulaika wakili ya kiraya. Uo mutika ikomaka. Uo mwona bata. No uo gashoka. Riu ule. Udoe wadhe ne wago turuta atirele. Idhuwa dhe tuige matawa magoro shito. Tuige wete kio wito. Oruru mokete. Wete kio wito rurumoke, wete kio wito rurumoke, wete kio wito rurumoke, no rurumoke asieko. Tutika igare ora uguwa kinya asieko sito. As we keep our fire burning, tuetere ire usoka kwa mwadhani, Jesu Kristo. Muthikiriria. Adwalia matakora guona maguta, mora guone hinya oro sini. Adwalia matakora guona maguta. Matiriri kanaga that their total dependence should be God. Kuihoka gaiwe mwene. Adwalea matakora guona maguta. Maragi yoria mekweda makariga niruokuri olio moni tagashugo. Adwalea matakora guona maguta. Ona matira nagiri onori oge. Adwalea matari maguta. Can we keep our fire burning? Tuetariri gushoka kwa mwadhani Jesu. Theine wale tuwalea gaide. Morio. Na roho mutheru. Na yomi tugweno miuru re. Makanitha inere. Nere kwa wago jiri. Miuru fiyo mitugwa miuru. Mitugwa miuru kodo guwade. Kinyate koge higoro wako na todo tuiga tia doze maradhi. Goshare roo guzika nitha ni mutugwa miuru. Uzi utali sadaka ni mutugwa miuru. Kafokuwa imavai. Ana itubik. Kana kiohegi ya spinach. Kuhia besa siyaga irute toto tatarona. Kuhujio kanithini kuhujirio wega fiyo wa iweni ukweda kwa deko kera muru ya mulika niti hekaramu. Hekaramu nyadeke ukwa geza wakana kakuniki hekaramu edo hekaramu kauja geza nyadeke. Some you didn't turn that. You hita toka vizuri jiwa kutakosa kutana. Haya. Haya. Kuhuya hekaramu kanitha hekaramu nyadeke. Kumutidoki umamura goini urathi etenzoruruwe gueno nejeru ino na kirato nekiraga bakoko koko noko imaka nidhogo iso kakaregi. Atetodo nekuwagi urugale kanitha okanu tasati okati guwana festi dheli. Atetodo nekuwagi urugale muno metuga miuru. Uso dhiri yari agi make hoya.
tawe otali na no ndo wakwira ngai ari maithoka rurana gukugwa ri age makihoya mitugo miuru ari atugucoka mwe mari koragwo makifuata kuhitukira online angiguka mathaa mariku ari mari ingiraga makanithaini kuria gwothe muri na gicagini gutiri macio ma online ni njwe nao no makevanga na district cia o mwaki uyu gathi uyu ngi ngai ndakoragwo kanithaini to muhaka tukorwo ithuothe twi hau mwitikie ngoro-ini gukorwo kanithaini it's corporate worship very important no duke emene tondu ndurathie ni ukurire kana ciana ciaku ni cierwona to muhaka ukorwo kanithaini ni getho kure thiini wa kiroho ungitue itua ria guthikagiriria kihunjio gikihunjio na kuhoya na guthoma kiugo kia ngai you will grow gukoma kihunjio gikihunjio kanithaini kuhunjirio na no kung'orota ukingorotaga ng'o kanitha gucunga wi kanithaini ni mitugo miuru ona gucunga wi ofici mitugo miuru muno tugicoka andu magicokereria kuria marathii guthii kanitha ukiriaga bigiji kamiria mia bigiji waria acoka wamimenderekereria ndiukana ni kuri ritwa ringi nguga kana no riu wameme ni kuri ritwa ringi kana gikuyu kiega kiugaga atia wamedekereria bigiji wamedekereria bigiji ruthingo-ini wetha ni kuri urutaga wira ni hari uhetwo kibarua uthiage ni hari ofici ni kwanyuari ina gukorwo ri gwikwo nyama kibagu ti kiuragio ti nyama kimagu ti uragio umemenderekererie bigiji kana umirekie thi uri ukumiriaga maundu maya matiandikitwo bibilia-ini no tutingicokera maundu maria tutikite for granted for long bigiji warikia kumiria guthii ugithugumaga barabara-ini ukoimana hana ugatengera kanitha na hau uguo thutha ugathuguma na kwina cioro agunjiriko tagiaria ritwa ringi handu aguthuguma ririkuringi ria gikuyu uthuguma ni kuri ritwa ringi ria gikuyu guthuguma handu hatandikitwo na hatagirwo no ukorwo hagithugumwo uru mutugo miuru kinya tukahitiria ngai uthukia riera kanitha-ini maundu magithiaga na mbere na githomo ni githomirwo na kurathie ni atia nawe riu ni hindi weciria hau ndigutenderia ni hakinya kuhoya kamweke ga kuina ugacoka riria andu urugamite kuiga muthikiriria ciugo no mutikaigue mugambo turenda kuigua ciothe mitugo miuru mawira-ini kuriganirwo ati kwina andu aingi muno mangienda that position of yours no ugacererwo guthii wira ukera bosi waku ni jam kurikuwa na traffic sana leo kurikuwa tawe ari kumbuka mbukire akinya wira-ini wira-ini kuria ukoragwo guikara na thimu ukiaragia ndagika 20-30 wi handu wira-ini na kuu wira ucio ti waku ni kwandikwo wandikitwo ugaikara muno ugacererwo ni kuruta wira waku maundu maya mothe roho wa ngai arigire wa ngunjiri marie andu macenjie gwakameme kayo kamwingi muthenya wa kiumia ruci-ini ni thaa igiri ngikaribica Dr. Nancy tuthii na mbere muthenya wa Sunday kakakakameme kayo kamwiga tukuihuragira itari ya moyo Lucy Wakoje naturumie mwihoko itaharia mwoyo kuma thinacara kinya thainya whatever you plan to say.
Mudikilio akameme areza igere na dagika inya nigwenda gukwira by the grace of God nitwa dahota kunyita ugeni Dr. Nancy Nyaga twana twarana na kigatha fare wakameme kayo kamwige na naturuta maundu maingi muno na the other Sunday ni dakwirire ni ajirire ati attitude ni kiundu kiria mundu iguaga na ko uguo thini ukame na mundu kana ukenda mundu yandutite maundu maingi muno na kijira attitude na gethogie na attitude form attitude ya kijira ati muno muno ni experience maundu maria mundu agereire ni matumaga agie na ki attitude ya kiundu na among many other things ni akindutite maundu maingi muno no ru kumwa ndutaga ni kunjira uhoro wa theolis ne isio ni tukwaria na ni ndaremereirwo nicio ngimwira reke joe bible na ndikire thine wamo muthikireria nigetha tuingire thine wa macio mothe holy communion utuko wa Jesu Kristo gukunyanirwo ehamwe na aruto wake ni athanire ate kuharirio giathi in a particular home mucio umwe na nyundo wa gwathika giathi kiaharirio kiaharirio mugate na divai na ngikwira muthikiriria kuringana na ciuria nyingi muno njuritio munywa kindu kingi nikitiga divai tukiuga ni wega ku respect uri andu metiketie kanitha ciao no uri mekaga no ni ndiyoneire nyundo wa divai kwaga kuonekana kana kugia goro kwi makanitha maingi muno mathikiriirie tuthiaga tukagura tukagura raibena kwanyu ni muguraga raibena the real one inyu makanitha iri hotaga gothe nita kwa koma kuria tuthiaga tiru kuria de makundukagia muno nginya makerwa makunde kanini moya gikombe mundu kwa gikombe agithindikiriria uguo agakunda nyingi mera goko Todok, this is it. This is a wow. That's true. Holy communion. Kere kutunywa gari ikoragwo eri sibu. Kwina andu matangia for this. Ndathire kanitha kundu gugwitwo Masabit. Na dwasio makiuga ni mekwenda holy communion. Ngirigwo ru ngwika atia Masabit guko. Ngithigo getha soda. Ndathire soda ya na gutiari na hoku kaundu gakuhirie kana yare ndiko na ngigetha ya fante no mutheboy ungi na ngirathima ni majuririe ciuria nyingi muno ngimera it's a sibo nikion nikindu gya kurugamira it's a what is sibo sibo ni muhano ni muhano ni kuri tukiririkana Kristo Jesu na riu ri mwathani Jesu ahuthirire mugate tondu mugate ni wonekaga kundu kuingi muno ni hinya muno kwage mugate all over ni hinya muno mugate wage na kinyakuria waga hinya wa holy communion ndukoragwo thini wa kiria turona ta thini wa gwitikia thini wa kiria turaria it is not about what you see ogiaga kwitikia na wage kuhe mugate ucio na gikombe kiu value itigigutethia we give value na undu wa witikio wito na at the same time na undu wa ihoya riria tuhoyaga muthikiriria holy communion is healing to the sick Jesu akiheana giathi ndikwenda kundu on how tondu tutire na ndeka nyingi no ni amirire kagayo nigetha mudirikanage oire mugati akiurathima na ni ni dawo ya daurathima thine wari twa ria ngai the muri na roho mutheru andu igo ni mwiri wa Kristo uria waimire na iguru ukiheanwa kuri ithwe na kuhitukira mitunde ria Jesu ahurirwo nikio tuhonaga koguo there is total healing na ni ndetekio guthine wari twa ria ngai the muri na roho mutheru
ukiria wi murwaru itikia your healing tondu mwiri yo niguo wahuriro nigetha tuhonage do it's being a sebo ogigwa joyo ngihatire thina no kurathima tondu utwikaga hinya waguo rutikaga hindi yo waingiria thini wa mwiri waku. Are you sharing this with me today? Oh yes. Thini wa ritwa ria ngaithe murio na roho mutheru. Amen. Muthikiriria hari hothe ri reke turianire mugate. Ndikwenda kurutana maya maingi angikorwo ni hindi waigua tondu tio yuma topic itu muthenya wa umuthi. No Jesu Kristo niwe mugate wa moyo. There is power in eating. Adam wariire na Eve makihinguka maitho makiingira mehiaini. No arutu aria mathiaga Emmaus Jesu amoimirira amaheire mugate maria makimumenya. Holy communion we receive ni kwamukira twamukagira kuma kuri Jesu Kristo. Oigire ekaga yo nigetha mudirikanage. It is very controversial, but it is the irio cia mwanya divine meal igaruraga miturire ya andu tukagitirwo tukamenyererwo kuhitukira maya mothe turiane thini wa ritwa ria Ngai ithe murio na roho mutheru. Uliwe no ni the real one. Ndarathima gikombe giki giki ni mesha nikio itagwo gikombe ni githimi kia mathina na morito maria tugeragira thini wa muturire na thakame ya Jesu Kristo niyo ekuraga andu mehiaini na niyo yatukurire niyo egitagira yaragia maundu mega iguru ria miturire itu itugitagira tugithie na tugicoka itugiteire kinya riu thini wa bururi witu. We declare the protection of God gukurwo kugitirwo na undu wa thakame ya Jesu Kristo yaitirwo mutharabaini ithenya riaku na riakwa. There is power in the blood. Hinya thini wa thakame ndarathima gikombe giki na ndagitheria nigetha kirugamirire thakame ya Jesu Kristo thini wa ritwa ria Ngai ithe murio na roho mutheru. Amen. Tunyuanire ithuothe. Thank you. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mũriũ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ na ũrĩa ũrutĩte wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ ndanyitanĩra nawe mũthikĩrĩria all over, we wetĩkania hamwe na niĩ. Nawe ũtanetĩkania na niĩ ndũrĩ mũtuĩre cira, ihinda rĩrĩ ti rĩa gũtuĩrwo cira. Jehova ndagũtĩha nĩ tondũ kũhĩtũkĩra Holy Communion Eucharist tũtiũkaga morning, tũtiũkaga kũnyitwo nĩ ihoru, tũkaga gũkũngũĩra, tũgĩkũngũĩra ũhonokio witũ, tũgĩkũngũĩra ũhotani witũ, tũgĩkũngũĩra tha cia Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Jehova twakwĩra nĩ wega, ũyũ nĩ ũhotani kũhĩtũkĩra mũtharaba. Irio cia ũhotani, irio cia thayũ. Na rĩu ndaria thayũ ngoro-inĩ cia yothe mathikĩrĩirie, ndaria ũhonio mĩrĩ-inĩ ya yothe mathikĩrĩirie, all over the world, total healing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria unity, thakame ya Jesu yaragia maũndũ mega. Ndaria gũcokanĩrĩrwo kwa ngoro, kwa mĩciĩ, kwa andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩciĩ yoranirwo, mĩciĩ yahĩtanirie gũcokanĩrĩrwo hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria unity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa thirikari, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thakame ĩno yaragia maũndũ mega. Ndaria kũhĩtũkĩra yo ũgĩ wa Ngai kũrĩ president wa bũrũri wa Kenya, ũgitĩri wa Ngai thĩinĩ wake, wega na ũtugi wa Ngai, tondũ rĩrĩa bũrũri ũritũhĩte nĩwe ũkoragwo aritũhĩirwo onake makĩria. Ngai wa Ngai ciothe, we ũĩ kũnyita, kũrũmia, kwĩonania. Just do it to this gentleman. Mũtuge na ũreke akũigue, ndakahĩtũkwo nĩ mũgambo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twamũrathima na twarathima the family. Thakame ĩno ĩrotũre ĩmathiũrũrũkĩirie, ĩmagitĩrĩte. Twamahoera tondũ nĩ ũtwathĩte kũmahoyagĩra. Ngai wa Ngai ciothe, kũrangĩra na gũtongoria andũ mahana ta ithuĩ Kenyans. Andũ marenda mathikaga ũmũthĩ rũcio nĩ magire gwathĩka. Andũ mena meciria moru. Andũ mangĩka anything, magĩe mbia. Andũ mangĩũragana. No the nĩwe ũramatongoria. We pray for wisdom. Naguo ũcio ũgũcokerere. Twahoera deputy president. The same way. Ũgĩ waku, ũgĩ ũrĩa umaga matu-inĩ nĩgetha atumũrage kanua nekage maũndũ na ũgĩ waku. Together with the family. No ũgitĩri wa mwanya kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu. Twahoera former prime minister
uge waku ngai wa ngai ciothe gukuigwe njira ciaku ni nyingi cia gutuma andu makuigwe nake akuigwe umugitire hamwe na family yake leadership of this nation to mahaya na kuriwe makiaria magikara thi micamani ni makihitukia maundu nigetha purpose ciaku ihitukio alicio naguo gocio gucokerere tondu wi ngai kihoti ni wega mwathani Tohoya ni udo wa leadership ya kanitha. Kanitha ya ikarathe na ministry ya interior. Security negeza kuwaririri yore ya togo shoka makanitha nore yogu dhienabere na kuhujio. Gaiwaga ishiyo the only your purposes mufago wa kukinya nire. Na shiyo dukato shia kuihuja gitikoro wa nehinya nituwa maho era kila hathimo wega waku. Magia na oge no magitagire. Different sectors leadership mwadhani wako wa dhamaka. Dhakameno ya jeso ya ragi ya maodomega reke tuwariririe. Athuri a bururi wa Kenya mari Kenya na marinja atumia a bururi wa Kenya meguku naja anake na iretu na ciana Jehova thakame no ya Jesu ya ragia maundu mega itwaririe ngoroine na meshirini ndikuratwikire thukuru itiracoko riu Kenya next term kwina maundu maingi megie mawira kwina biashara cia hingirwo thakame no ya Jesu itume tuhote kwirukurugama na kwihanda na kuogiteri no hotani Uriyo hea na guwako hitu kira Holy Communion. Niguwa dadi kireya kuriyo umweozi kire hivya zaini wale ito alea Jesu. Dariyo honokio adome kubura dake keno. Adomo ibole Kristo tamu honokia. Adomo imema thivitari inema honete. Adoma gia kirigiri no mariko dogoro shiaoshi na mete. Quarantine in other places. Zaini wale ito alea Jesu. Na idhwe muadhanio na idhwe. Tutigeto olia tutali hamwe nawe. Thakamea Jesu iguru lito. Rumari ya matage kwa ne modu meka kwa newele meke. Netuwali dhika na mwela wa mudharafa. Everything was done, just what you got, it is finished. Ruge thamake mwadhani. Even as we continue with the program. Thamaka, we wuyuri wonetha. Thamaka, we munene mono. Thamaka, we mutugi mono. Netuwe hoshia thakameine yako. Total reconciliation kule families. Uge waku okinya nire. Your purposes, mufagotu waku mwadhani. Utikage maudu makahetokio magerere. Tigamari agai wete kiretie. Nire ihoya rito. Tukiumagana tukishoka ihuji kuhuji omuthi kundu gutiganite weonanie tondu wi ngai mahoya maitu ni makinya kuri we na ni weka tondu ni unjiguaga rito ini theru ria Kristo twahoya na twacokia ngatho twahoya twitikitie mwathani utuigwe na rito ria ithe na ria mwana mutheru ni gutuike guo Mitambo ni yaka meme kayo kamo yugi tutikuweda kwa ikara kusherero ona hanini todo dena dakika 45 minutes. Isho ni jaga dagetari? Ni jaga. Kwa manyore ya kwa uweka. Yes. Ni draku iguweka kwa uniure iguweka wega. To the glory of God. Amen. Tuwelega inetene. Mwadhani ya rogo osho. Amen. Na ni ya koro rete gayo kihana wega. Ni ya dorete. Ya jigite na dhai wake. Muige. Na kajiga. Mwetereire mahinda ini mothe. Okore toge quarantine weko? Di quarantine irio mwuchie. Kwa nera do online. Okore nera do online, oh, okay. Kwa nera online, yes. Kamo nera Skype, Zoom, WhatsApp video.
Wow. Yes. Ona gitikire gitiyo kinene ni waima woka woka goku. Gitikire gitiyo kinene muno. Ndiye ni gwendete. Ni jo I worship God. I worship. Ndira sokeje gigatho ni undu uguo. Ni tugeretie kuiga uria wothe kwagirire kuiga you know sanitizing kinya isi turahuthira. Kuwo kigira ni wakuruthiria gwothe wakora kwina sanitizer everywhere. Mask ni kuria ndirathwa kwaria haha ka kuiguika wega no ngiuma haha uguo gukorwo ndi nayo. But I am always with it. Todo ni no ginyanagia tuki uria kwagirire then yes. Tutigire ngai yake maria mangi exactly you are okay with that yes I am is this ona, 1 meter ationa ona 1 meter ona ni hapa niko daruta mask no ginyanagia tuki to no mhaka tukoro to the examples exactly to the others wow ni dake na nego kuona yes na dake na nego kinya guko eh yes umudikiriria wa kameme uria twi nake muthenya wa umuthi Dr. Nancy Nyaga clinical psychologist ugo nikuga te wajirio nikuga ndukamake ndakuria maita maingi ndethire ritwa riu clinical psychologist bible ini ngiaga ru daga nikio ndari ngiona ni ugakinjiguithia hindi ngi nikio ndirera andu atiriri mangiuga ti tondu nduyu nduri bible ini matigutindanira nao ri ni mona uru itondu mundu iga mundu ti guthia gituaga mata town na kuria gwothe gutu takiri handike bible ini ni handikito bible ikoragwo na manyu ya maundu mothe nginya murire nginya uri riaga irio eh tiga kuria muno to ni guthukia mwiri ikoragwo na instructions ya maundu mothe clinic ni kuga guthondeka then it is there ni psychology ri ni meshiria kwa clinical psychologist athondekaga meshiria ndikiri bible ni kuma genesis it is there Romans 12 and verse 2 yes be ye renewed transformed by the new mugarurwo meshiria manyu ehe ni ni aturagia na ndu ofisi citu tukoragwo tugithikiriria uria meiraga meshiria riu tari muhe mundu raigua corona kana igua corona hakanini akoiye corona ndi nayo mau ni meshiria aha ya hanini akarwa rafi aha ya hanini na ni ana haya ona riria ringi riu ndari ya mbere kwoguo meshiria mau ni motumwiraga ta wiria ona wana corona ringi na nduri ndagitari ukwirite wi murwaru kwoguo weterere withikiririe no ngikigua kwina symptom wirongerereka no guthuke thibitari wow then maundu macio mothe uraria me bible ini mothe me ona tugata waku wa gututeithia wothe we bible ini ona kwihumbo na kuri ona gutembea ona gwika atia gutiri ndu tari bible ini ita manual for life manual for life exactly ni danyi hani ndu woguo nao dagitari hena maundu maingi muno tungiaria no ndenda twambiriria karugendo muthenya wa umuthi yes na karugendo gaitu ri ni twaritie maingi ni turehete guku ni gukite ataramu aingi tukigeria kwariria andu aitu no muthenya wa ira ri andu ni marari na expectations nene muno muno metereire president uigi atiriri kuma rucio mukire rucini ni watene mutigacererwo ni kanitha na kinya kuri na andu marari fasting nageda president yo igio guo na riu ni mokira metereire hwai mana tuika very disappointed to the fasting year dinner dinner rehe moimirira maria marendaga exactly hena ndu marabangite guthie thabari ciao kuna kuna hena mundu anyandikiria ranjira rathia machakos aranjira ati biare thabite na gakuwa ithanduku araikarite machakos etereire riu kwanirirwo ingire ngari you know with all this and so there is a lot of disappointment kuri andu amwe no kuri na gikeno muno kuri andu angi andu aria maku ma especially ana matongoragia andu aingi ndi umwe wao yes tondu ni ndongoragia mathikiriria kameme na ni ndongoragia ndi kanitha na ndi nyina wa ciana na ndingienda mwana ona kono ni kurerirwo gucoke yes nitaga kagako kanini gatingirathire uthukuru ni ikare ona magirerirwo macoke nikaraka na ni guthomera mucie nikarathomera mucie ari ekuhota no ndungihe ndingihe na ciana ciakwa kundu taramenya ari na niguo ndimagitirite ndirageria kugitira hari nguhota tutigire ngai ciana ngamera sanitizing mutigathie kwani baba mutige guikaro baba mutige gwika o joke ciana ciakwa ciothe iroke thukuru rucio tondu ni mahoya ni momaya mahoya ni momaya tomorrow. Nemuraini bya ogwo murathekererwo ni president. Na rutorainete muno muno. Freedom is coming tomorrow. Murathekererwo tondu na ngai no aramuhuthira. So ariria riri ngoro ici ciri ehejekete. Ni tondu ogwo thukuru direkwo na mwe class 8 angi me form 4. Yes. Reke kugaithia muthikiriria wa kameme hari a hothe ri uthikiririe na ni wega ni tondu mukao mwe very faithful muthikiriria station you know thank you so much evangelist thank you ndu akamwekega aka na gwiciria tuguthie street on ni undu wa time yes
tuge kuhoro wa gweterera irere ke twambiririe hau tondu bene turaina 21 days tukiongererwa ingi 21 days na rimu niturongera irwo 30 deke juge what is kiria gitari nomo thini wa ihinda riri turagerera ni COVID-19 ithwe twi nomo mundu wothe ethukie amenye e nomo kiria abnomo ihinda riri yothe turagerera across the world ni COVID-19 tutire twakorwo no ndu toyo tutire tuona America Adu magetengera supermarket guthi kuiya undu tutari turona Kenya ukinyite ithwe twi nomo gutiri undu wa nomo ni COVID-19 na maundu maria motherehete kuhigwa kwa biashara kuhigwa kwa kanitha ni turi twaigwa kanitha ihingitwo hindi ingi kuhigwa kwa mashukuru ni turi twaigwa ringi kuguo tumenye ti ithwe tu arwaru ni COVID-19 irehete uhoro uyu kuguo riria wakorwo ni kiundu ri kiundu tari na control ya kiori tiga kwenda ku control tondu ndungihota ni ta kuringa ruthingo andu aingi ni marwarite anxiety my sister na depression ni thaici na stress nyingi muno tondu turageria ku control kindu tutari na control na psychology ni tugaga atiriri anxiety ni resultaga ni tondu ni urageria ku control situation yutari na hinya wayo uno gitindo kiringa ruthingo na ngudi we ni wokuigwa ruo kuguo mifago ino yothe turabangite na tugeterera na tukahoya tutireyuria what is the will of God turathiaga na wendi witu to some extent noria turenda gu control ma situation na riu mundu urasetete expectation the higher the expectation the higher the disappointment expectation iyo yaga kuhinga kana ni kuga atiriri matanya maria twiheaga diria maga kuhinga niko fasana tufasanaga mu na nyoko igwa ruo muno tondu akorwo ni urahisite mutimura ihu muno na mesiria kuria guothe guthina uri ogwika kuguo riu we ni ukufasana makiria kuguo tugaga diria uragia na matanya ri control yaku ni nginya ha tondu ithwe tutingitire mundu uraritie na president akamenya ri bakuga atia magona na kando Tuga soka tuka menya notu. Na wega, mahoya no mega. Na ni mega kuhoya. Matanya maya no mega. No leke tumeka gire. Within, tukwe ulia situation yehana atia. Ni no kuhiguruo. Kugihiguruo ige kwa unou. Kugihiguruo ige kwa unou. No tiga wikara na matanya mamwe no mwetu. Tarewe mwene, tarewe wala mutara. Tarewe wala control, roma udo. Tadudu ina control. Kwa guwane, udo wako ni hiya stress itu. Tukura wana mesiri ya maituma kiuga. Ikogethio gwiko kugiaga guthio guthio hau niho ingitara andu aitu maikare magikaga na mamenye atiriri turatinda tukiuga adjusting to a new normal adjusting to a new normal ko gwikide ko na kuga atiriri ndira thikiririo ria wothe roiga ngiroraga ndumiririe iratumwo kuitukira thimu ine ya mweno yungi nigetha worio kiuria menye kiria ngucokia ni maratuma ciuria kuhitukira Facebook yes. na kinyathini wa YouTube yeah. Adjusting yeah. to the new normal ni kwa adjusting ni kuhota gucenjia uhote kuikara uria ru maundu maikaire maundu maki sasa maikaire for now uikarite uguo atia umuthi ni urathia biashara ugathukuma ni urathia ugathukuma ngiri igiri o muthenya kana ngiri biashara urathia ugathukumaga na meri kana magana matano niki ukugarurira urekaga todo itireho akorwo itireho na murari aga nyama maita meri wiki nyama ciehere andu marie boso andu marie ngima na boga na boso ni njega na gukira nyama na boga ni njega muno that is adjusting to the ngai iririe mbura arahe andu irio na materere marakura fara maingi kuma no kamutu turetha na bebe no ikurite tuku adapt atia meciria mau turakoragwo ma biashara manene twambe tumagwithagwithie turore situation iri aturi ati matingikika uriratumithagia nguo uriratumithagia omweri omweri saruni omuthenya i mean all week na guthondekwo gwigarura atia
Na tutingiuga angikorwo ihinda riri ritu no kuria na kunywa
na kuingira nyumba na kuma na gucoka na mundu aliye na andu aria mamurigiceirie mundu aliye na landlord wake mundu aliye na family ciao andu matiranirire akorwo we we family ugihota kuhetu irio omweri tuirio tu tuirio uheane andu matige sirio horo wa nguo itihinda ria gwicirio horo wa nguo matige sirio horo wa wothaka ati no nginya umire uthakarite nyonekane ona ni ndikuo turario maina thafuni maina thafuni na drama kania kani wa kifadi ona ucio no mwega fata ni maina thafuni maina thafuni Nguo no gurende kana iyo no language nguo haguri atimarie na makome na rucio ati ona mundu wakwe inuka kana mwana waku kwaiga haija dana nyitwo ni covid no mwega muthenyo ngi nitwathie na mbere tondu andu aria manyititwo ni wakorwo we muthikiriria ni umenyete mundu nyititwo ni covid mukaria nake nyamu iyo ndiri na itheru ruo ruri andu maragerera ni munene mundu wothe wingirite thibitari agathi guthondekwo ni covid aria manyititwo ni symptoms mudu ni aroiga we dange kenda kuigwa kiundu taki gucoka kuwe ringi timuri mutameri mwiri eki tondu nduramenyeka ni ruo ruri andu maragerera kuguo njuge kindu kia mbere ingithaitha andu matanya tuma tucoke ringi drawing tucoke ringi drawing mau mau ni rari namo wiki no yothe wikare thio mabangure uge ri haha ndirabangite kuhingura o ndirabangite gwika o riu covid ni raregire na president ni aroigire o ngugarura he guikara o haha ndirikaga o guko kuriri yaguo kanyamugaka kanini tutigairie turikaga o kamugunda gakwa itari ndarumbuya ndiretereire kuhingurwo njoke Nairobi ngari ngeki ati wa mugunda ako gwitu mai na hau kianda handa tunyeni wambie kwendia tiga guikara Now that is adjusting to the adjusting to the new normal. New normal. Okay, juu ya kirele, na mudi kirele ya ujigwe wega. We wale mirone kwa adjusti, diko siya bere 21. Nyurali tohiro ne diko isi igesi ya 21. No, na isi siya date no higo kori tohira. Kwa guwa new normal ni enyige, tadole wana kwa higuru waro si yore, ugoka kwa deli yao, na duwa de maga koro wama leo domwe. Wow. Ndio tu auria tu guthoma guthitu ki adjust aga to the new normal. Rusi no goka no mwengi. Kugo no tukarikwai wo ku adjust ringi. Na mundu athia githomaga uturathi tugithomaga kwigarura undu to umwe. Undu ti umwe. Kugarura jikari o. Kurathi o. Ndio gwifanga atia ni nigetha dikahuhukanio. Ndio nitake huhukanio. He na marenda gukua. Gwifanga atia nigetha jikare ite kuhukanio. Gwifanga atia nigetha dihesi dia gukua. Tondu ndoiga COVID-19 situation ini yo abnormal tithwe. Ithwe tuyomo. Muthikiriria wa Kameme. Corona ne abnormal. No nie nawe. Tuwe nomo. Ona mirimu ege othe. Eho. Na riu uria twagirirwo ni gweka. Ni ku adjust. To the new normal. Yes. Negocenjia tugerie gucenjia maundu. Tu maitu tu ithwe. Yes. Tumenye kuria turagarurira. Maundu macio twikaga magwekenia maingi matari ho. Mundu ambiriria gweka kiria ngoretwo ngikwira adjustment. Major adjustments they know amitoria ito ugwo tikuga nituthuirwo ni ngai ugwo tikuga mahoya maitu ti macokie gwaka memeka yoka muingi ni tha igire na ndage ka 33 ari na mundu rake na muno witagwo Peterson muri midramo na thini wa page ya Evangelist Lucy wa Gojiri Ate, if you behave normally, this corona will treat you abnormally. Ate, thank you, muno ne waria point. Kade wake ti aroiga atirire weterire muno. Please, thiena bere, don't interrupt haya, I will not. Ejo boy, thank you, muno makeria. Anthony Rogo, gaya kurathime roiga, awesome. Ate, waiga, tosejie keria mudu wariaga. No, garorire, James K. Kabia roiga, wonderful message from Dr. Nancy. Niko Mombasa na nimesaidika. Mwana riwa ndo mabelia gucenjia kumenya uhoro wakwa adjuster aya uyu ngetagwa etagwo ciko cikwara njira akina arusi yangu tuli postpone Dr. Nancy aki arusi tuli postpone ando matithoire kuhurirwa mai ni ta mutungatirire ni ndarira na mahiki matano na ni ndariria ndo mohiki ni moke kanithaini turi turigana o eri na ni na hakorwa hana no ru mundu te kwenda ri ukwenda ru ni utere Kenya bedu ke jokere hau hanini na tu nitane wega tondu we ni we uthomithagia bible
Abraham agirira mwanake wake muhikiri. Itagwa atia. Isaac. Amekiri atia. Iyo na kwakira guko. Utiari handu hari. Ndikanyo pa mahigeyo. Mahigeyo. Amutwaragire tuyo makahuruka. Niki andu. We Dr. Nancy tiga kuhuthira. Mahetwa time. Ya kuhuruka muci magie na hani muci njega. Mamenyanie wega. Maruganire tuirio. Magacoka kwenda guikara ti metere iyo hiki mareka nextia. Ari ni hitari ya guikara wega muci mate guthenia. Kwata. Kwata bakira sererwe. Fata ni marathini. No si matiguka. Uya mukwenda guikara nyumbeyo yanyu. Na design ya mukwenda guika. Mwitinirie geki nyumba ya ngima. Keki ya ngima. Mwenda gukira thaino. Kaka niko kahinda kega muno. Mokire tha ikogi. Mukamenya na kamenya uyu ahutio hake ande nigwe kenaga muno. Hindi iria njega. Andu mamenye. Matuirie maundu tutige guikara maundu maundu ye tuthome maundu meru. Ken Mugo ekundu gwitagwo Dubai arakwira hapo tena rudia. Andu medaa ta thuguo. Ati Ibrahimu Murio wa Isaac kana ni waithe wa rurire matiathire honeymoon ona gutiokire kirinde nigetha meke o agejagirwo tunya magie na hinya aga mutwarira akamutwarira kuria magaikara kanyumba kanyumba no rutwaga kuina hotigoko kwa nyina wa Sophie gere muhiki andu ni gumare usoki umenye atiriri ne gutigwa magitara hathara na ri gutiri hathara Ini lakini gutiri hathara akire ko hiki kanywa thia 15 mweka iruga gutiri gukombora besa gutiri tendiri mahwa adwa ito tutiukire tutengere aria tugakiro hiki manito goka kumuinira ndirakwira ko ni hindi direka wakwa ungiwika riu arike no ria wagiikire menye muthia na time nyingi tondu wira raimi ra 6 tugakoa nyumba hau tinda hamwe tinda hamwe ringi ni ari twarutire wira nyumba maundu mothe marathie sawa sawa Na gutigo tinda ndo guka kumugia kurora muraithi atia mweko hiki. Isera gutire guka kuroroka ndo wabitira mwana nyo warugira mwanake wakwa wega. Riu tukona na next year. Ora no batire ne mundu wetu blessed Suzy. If I were her, I wouldn't have postponed it. Na blessed retro blessed Suzy arega tire hiki nyo tige ku postpone ni ugithie na mbere. Ona mathiko tutarake postpone. Let me say this. And ni turashedia bururi undu kurikoragwo mathiko. Ni probably ni gora ndi optimistic muno. And I love it. Na ndirenda kuga atiriri. Terekei tuikare thi tutwirie positive ya COVID-19. Maundu maria megera tuthomithia ni mariku. Maundu makirindi tugatigana namo. Ugetwiria maundu maku. Ni tutitikaga kwenda kuonekana kuunja. Kwenda kumenyeka kwenda kuonwo kwenda kuonwo ni twikire kiundu kinene no uriikara nyumba thutha wa hiki ucio sai urenda gutwira COVID-19 ina maundu ya kiruta na ina mundu iratuteithia because God doesn't waste a trial gutigiuka maundu rogo gukorwo gutire augire kiugo kiu ndaiga you are in the spirit tondu ngo no gwingendire kwira muthikiriria wa kameme mai mothe matigite tigo hari atware every coin has two sides Koini ni iri mutwe na tiri. COVID-19 ina maundu positive. No tuhoye Ngai atuteithia turivirire. Ni maundu mariko mau positive tukumenya. Tutarona. Ati mwe tukaga maundu tuonekane. Ni akwanja twende tumenye atiriri. John Kirugi, thank you. Mararwara tio marakwe iki. Aria mararwara makihonaga ni waiki. Ucio no undu mwe. Kwoguo ni giki ni ta kiundu gia gutucokia. Na thutha tutare makinya kuria tuoreire uria njukaga kanitha na gakuo keru no uikare na utare kau keru tondu urathi kanitha uthathi mathiko no mekwo mutare na andu othe muhingire biacara inyuo othe mbese iria tuspendaga thiini wa guthii mathiko imicemanio ya mathiko imicemanio ya kuma mande kinya wiki ngima tuthie na waga guthii ukamenwo ndu no kamucemanio uyu na ndirathii kungi ndugokirwo na ndiratarwo wina kungi ugukorwo githii so every evening mucemanio wa mathiko riu tutuike honest yangikorwo tureka micemanio twethe mbeca cia biru cia thibitari tugarurire ku COVID ira tuthomithia tugarurire ati ona twacoka hau reke njuge mundu uria ugucoka no uria riyo Uri yale dhuda wa, before COVID, dana dhoma na dana kura, na the deko muhe opportunity. Tuiga regiogo, mudotan otego sejia with this. Tugaga atere nyabejuge kemobo hanini nigo kana ikoyo. Nisa. If you don't adjust to change, it peels you out. Nego tahekaga. Kwa we wa adjust na change, nituge netage tae likira avi ururukio, kira avi kahora kahora, na we hau deinye. Gegethie na githito uge no uruge. Eh. Ukiroga guguthia atia. Githairi ni gikwaka guthia ni. Eh no yuguthina ni ndaro kana ni ngona uru. Ndiu kihukanio giki giukite uri akiracenjia tuthi tugicenjagia. We uri ugwitikira guthia ugicenjagia kayuri korwo wi handu hegai.
No, we have to say, dear waiter, you are so called Yakwari. You. When you go to headquarter, Ugata headquarter, to go to Ganako, Waka was said, dear Waka was said, Nakio Dugiki. Waka was said, you Nakio Dugiki. Kihu can you get to your Nikiki, Niki Gehuria, Niki Kerati, Yabikuisi, Tarim Tara to Iria Toragoro, to the Domemisi. You want to do Matierosi and I wake up in September. Aking a September. Do he go to Gadoko? The Ronida Doria Maria Doko. Na guko farainyi turathie tuciyoete kwanja. Ee ona turathie thoko ringi riu. Ona ingi murareherwo miciye kuria muri. Duike kaundu karia kare karende kana tha ici. Duigarure wa digest wike kaundu karia karende kana tha ici kana ari andu mekuhuthira. Wendia nguo ndu kwena mukuguriri muno tondu andu matiragura nguo. Arakigura na nginya iria ciye nyumba dekagira agithie ku. Wow. Do if I get away on that, we invest you again in the Dodeca, Duarana, Nidodeca, Angania, Nangania, no the other Missiqua, Madodeca, Gaiga, Manumita, Gedodeca, Gadina sanitizers, Yakojikere baggy. Not the Comeracay, Draco, where we were Sadun, you got you come up the Maguruma, Okanoka, make it or Yokomeka. Adjusting to the new normal. Come, Marama, Judith, in you come Akora, Oka, digesting or Yakuradi. Erenda gukua heno kunyandikire rucini akanjira ru uria maundu ma erenda gukua na ni njugirie uhoro wa gukua mundu uhoro wa kwiriragiria gukua ti tondu ni wona mathina ugeciria gukua nikuo gugutethia gukua gutire na solution gutire na solution ni nali nonde tega gutofautithania riri mundu ngiriria gukua ndagakorwo ni arwarite clinical depression agakinya hopelessness akorwa nageria hihi kwenda kwiuraga na ningira mundu wothe ukinyite hau hena Bayer Red Cross tugaga mudu ahure 1199 na ni to free 1199 mudu ahure ni kuona mudu ekwaria nake ahote kwaririo nigetho horo cio mweherere tondu kwi wagikuo wagikuo mathina maya ni merehete maundu maingi muno na research iria ciothe ciikitwo nginya ni World Health Organization na UN na andu aria angi ni maronania ati mirimu ya meciria ni kuneneha yes tondu kiria ki affectedwo muno ti physical tu andu maratara uhoro wa gute biashara andu maratara uhoro wa gute besa no nginya hari andu marethikira meciria uririkani ati riri my sister andu na maga kwenda na mecii na maga kwaraniria ri mundu arokagira agathie nduka yake agatindaho uria ungi agathie biashara yake agatindaho agatinda agitheka na andu aria angi koguo akorwo ekumite na marakara magathira agicoka mucii ni muhoreruo na ndarona nidi ya gutinda makiohanira na mundu wake kana kwaraniria na andu ake na ringi ari kinya utuku thaa ithano cia utuku agikomera umuthi ri ciama icio turathiaga mohiki mau turathiaga kanitha kuria turathiaga kwihocora jimu iria turathiaga kwihocora maundu mau mothe ni meheria ni covid kinya kiama gutire kiundu kiu urathia kurutira na kuu njari uraikara na kio gwaku then how do we do ni horageria gututeithia na getha tondu dikire na kio ri gututeithia ta tondu gitithiete ri riu twambiriria kumenya njira njeru cia kunina maundu mau ri ni ihinda ri andu kuria matarara nageria manyenye kwaranderia ona meda kwaraniria na thimu mahuranire thimu na menyumba akoma tigu kiona na maitho kwa maitho nigetha mahone fata ni kwaraniria andu kwaraniria nikuo ngai atwikireire gwa gutuhonia mundu wana kuu tene ndakugeithagi uguo high five ru ndiraririkana tutiragithania ye kuguo ngikorwo na mutianagiria na muthe ni erumu bedroom na ewe sitting room hora thimu kana wandeke muri o nyumba emwe no njere emwe yaku express akorwo no uguo nigetha tutige kuragana na kuhura na mici na mundu no arugaruge kinyo nyumba aike exercise ya kenyo ba ndu maundu mau makwihonia ni tukumagweta wow no kindu kia mbere ingithaitha families twaranirie na maudu akoro muraikarite na mami akatwendi mutekwaraniria ire ni hinda ria covid maudu mau twambe tutigane namo twa mutia maririe mwambe mu postpone maso mwambe mu postpone tutorore tukiraniririe tuhesi na mage marito twina mage marito gukira atiriri tuhene example ya haro eh kukiu karo kana taha haturi na tugane he kunyitwa ni mwakire niki tungika no turirikane bagi iria tugukite nacio asa ni kwiyo ni kuroga ni kwiroga ona ndungihoria station ni kuroga ngiroga ii niguo kuguo ni ino ni covid ni ta mwaki utukorete tutige gwiciria maria tugukua mundu atengere uria ri ahote gwithara riu tuthare tubiacara tubeca turia twina tuo micii iturugame tucoke riu uguo tugithuthuria twambia kwaraniria ri niturihota kwaria mathina mau twanakorwo namo niturihota kubanga uhoro wa biacara na ihinda riu nigetha tuhote gukiraniriria ri andu magie na tweheri mekugia me nyumba mundu akagia na keheri gake we mutumia na athiga gutitho uthongothete muthuri ukimwira ni akirire muno aria athuri matiendaga kwaria muno reki ahore ri akire hau ni ariumukana na kiundu aige iyo niguo ndoiga ni tugwika
kubona mudo akirete we respect that has respect that peace to kindu kimwe kiratu mathuri maretereire muno ma ona hari ungidiro nili andikite ka message yako igama wenani akirete kagoti etereire kuhinguruo athi hau shopping center metikiria tu athuri ona koni seminar athi kuithatu hau shopping center mabe mwe mucie Na mana wa manya weta wa semina na matithiaga. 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 Thomithia ciana ko ni kurathomithio ikare na cio igithikiriria radio ukamenya cirathoma atia no kamenya standard k kwina mutumia ugire muthuri ona doe standard k kwina maundu maundu ire mari atui muthuri ndingiranagia na nguko ko ngira mwirire muringiranaga mbere ya nguko kwanja but imagine wena dakika 10 ona tatatari undu twikite what do we do okay tu ya tirire ciana imenyererwo Siana imenyererwo ni tuthaithia aciari. Ciimbu ci mwenda gukorofana mwenda kunegenania tiga ikunegenania mbere ya ciana. Thii na hau nyujire wa nyumba. Tondu hinda ni riongererwo ni nene. Hinda ni riongererwo na ni nene. Fata twiga ni mumenye ciana ni ireire ni ikomire. Rike ciana ikomete ne. Nigetha mutigwo mukiaria maundu maria mukwaria. Wow. Sifangirei na mumenye atiriri uri amurandiru na this abnormal situation ciana imucokeririo it's very abnormal imone uri amureka na onoguo megwika uri amuramaka noguo mwana amakaga akorwo ni uronania we wisaga na ni urahota kudiru no horo uyu noguo akomira waku ni kunegena ona mwana waku ni kunegena aranegena tucoke tumenye ati githomo biashara maundu ma mothe ni tugacokerera no tungikua kana tutirihindi tukamacokerera tutirihindi tukamacokerera kugu tukiranirie na tumenye ati githomo no tugacokerera mawira ni tugacokerera biashara ni tugacokerera ngai arenda twike ati umuthi wow akora we muhoi ngai murie mwana ni urenda njike atia mwana ni ukwenda ndute wira atia we biashara yaku ni ukamicokerera no ungikwe ndukamiona ringi exactly ndukamiona ringi ningire no ukorwo kiuria atiriri no kwa mwana ni aranyonia njire ngi yakuruta biashara ngi Niki kaudukangi. Wago ile nyanya ini tondu hithio nicio ciatigagia no no koti kuo ngai enda gukorwo. Ndirio kigwa gucia tugikogwo tukuruga ithai. Tobeto yutugito igwe mohoroi. Nitu tobeto na tukwamba kuma thini wa mitabo eno ni tugucoka tucoke thini wa mitabo. By the ithatu na ndagika 10 na ithano na ndagika 10 ni tugucoka rigi kugwo na getha gwethere ndagika ingita hu 2030 to the glory of God. No hena ninyedete kigwa. I love sugarcane nari hari hakwi nari ajikaraga ri haki kina thoko nene ndirona igwe ciendio ndirarugama nyona yake gwangarugama mudu rumio yuri ena huyu baro yake ayuri ti igwa thaka muno he ndirona andu marite raini niki marire raini ni igwa ire kwati aratinangia agacipak karatathi ni wega agakuheru ukarire muci na gika macio mothe ri ena tutabaya na tumaitwe hau agakuhe wegetha ba ukehutio gika macio ri tondu rimwe ni nyenda kugithia andu na menya ri amathikagiriria ri ekuhana thi amani ona wagujirika kirie kigwa haduria twagujirie haduria kai Wagujiri wa kameme. Wewe ita wagujiri. Nogu tunaka we mutumia mukoro. Madi mukoro muno no ndikire no koro waku akuhana. Ugituhoere biwe. Ugituhoere biwe wanyona wanyona igu wanyona igu wainere. Ndi mundu rutita wira ofisi ni ofisi cito cia hingirwo. Yes. Ndiraigwa ngwecia niguo roiga. Na muri what are you telling me? Ofisi kwa hingirwo. Kwa tours. Kwa hingwo ri arageria gwecia ni ati egweka. Aragerire kibuti. Ruwetekia kadewe redia igwa. Ndiraigwire ndakena. Kinya ndiramwira keep change. Keep change. Ugika undu uku ugwikuria ngai cio he family yaku irio na wihe irio. Moko maito ti matue meciria maito ti matue. Kwa COVID-19 ni abnormal. Ni ati ungiukira wike. Ni mayo kwendia. Ni mayo gutahira andu ni guo kwendia ni mbogo kugira wendie ugire thokorwo cini uthie wakurimo korwo girite mbogo thiu twarire andu anyitura hau tondu ndimaretigira kuma ikoguo ndukuhuta na wire ngai ya gutongoria adjusting to the new normal rugwenda uthie nyu mai muthikiriria ngai akurathime na gwike wega ni tugucoka ndagike wegi but for now kwa hili
nigethandike kuri ha bills ici na tusoke tuigwe mohoro tusoke tusoke back ngiyaro kurathima na gwike wega ni gwaka memeka yuka muinge program yetago itaha aria moyo na nigitago Lucy wa Godri. Thank you itigaritie dagika inyanya irugame wega da idatu. They just stop it if it's near. Thank you.